Hello, hi guys. Thank you muno ni tondu wa gukorwo mugitu support o muthenya ni ndakugeithia na ngamenya wi thayo na ni wega muno kuma hindi ria twirigaine ukoretwo muteithio munene muno ukahe support ya gu subscribe ugacoka ukanyandikira message uga comment hau thi na ugacoka ringi ona aria mahurire thimu Ngai amurathime ni tondu ni nyonete maundu macio mothe na ngakenio ni inyui tondu wa kumenya ati ndina andu ana tuoka o muthenya kuri maundu meru tuthomaga tukamenya maundu uria maikarite ma kiugo kia Ngai ma kirikaniro ma muturire maundu macio mothe ni tumamenyete turathio na mbere na tukihugaga na ni thengio ni tondu wa guikara haha nigetha tuthomithanie na tumenye maundu matiganite we ukuona video no rita ria mbere nguthaitha tuwitikire gu subscribe YouTube channel ini yakwa Gikuu-Ini official na ni ngukena tamaka tuthiete tugathie riu turorete 10,000 na macio ni mawiko ma Ngai na tugakena ni tondu oguo na riu anyona haha ukamenya ndinoka ndi wiki ndoka nigetha twaririe maundu mangi matiganite maundu maingi muno maundu ma miturire itu no muthe ndirenda twari uhoro wa mental health tondu ni tukoretwo na maundu maingi muno andu magakorwo na depression ihiko igakorwo na depression igakorwo na njuragano igakorwo na mathina maingi muno ni tondu wa gukorwo kwina mental health kwina stress icio nicio tuciitaga stress kana depression no icio ni kuri terminology riu cia maundu macio professionally na nikio giatuma tuke muthenya wa umuthi nigetha tumenye ni atia tungika ni maundu mariku tungihuthirwo nimo na ni ndiretekia ati Ngai ni egutwika wega na muthia wa video ino no turimenya ati Ngai ni ena bata na ithue na no turikorwo tukinyukitie ikinya ringi na koguo ni ndoka umuthi na ndinoka ndi wiki umuthi ndoka na counselor a counselor who is a professional na wira ucio niguo arutaga na ningwenda tutaririe maundu maigana ona na tumenye we no ni mwandiki wa mabuku tumenye andikite mabuku mariko andikire niki tondu mundu ndangigiukira oguo ciria gukiandika kindu na ni turagatha Ngai tondu wa gukorwo ati ni egutukinyukithia ciana-ini citu na maundu mangi maingi hiko-ini citu ni athomeire maundu mau mothe. He's a counselor, he has been doing very good ona hindi taru ya covid ni twakoragwo twinake tukona mawira maria araruta makugira andu aria marenda kwiyuraga akamahe mwihoko magatura muoyo na nikio giatuma tuke muthenya wa umuthi koguo uikare hau nginya hindi ria turirikia video ino na Ngai agwike wega na akurathime. Meshak, hi sasa good. How are you? I'm fine, thank you. Long time bana. Yeah, it's been a while now. Uko salama? Kabisa. Yeni. Guku ni kwa Gikuu-Ini na ndukire mugeni guku. True. Ndukoretwo wi mugeni guku. Ni tukoretwo tukiri nawe matuko maingi ona away from mawira-ini maya turaruta. Na ni ndiretekia ati Ngai ni egutwika wega. Riu ri guku gwitagwo kwa Gikuu-Ini official ndukiambe ugeithie andu aya. Mwiroreri wa Gikuu-Ini ni ndakugeithia na ngeithi cia mwathani wi mwega. Maritwa ni Meshak Samson Maina. Utoguo muigwa mweru wa ma counselor. Ndutaga wira wa kuhe andu mwihoko na gu save mioyo. And so far so good ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu ni hotete kuruta wira ucio for a while. Yeah. Na ni nyonete andu aingi miturire ya wegicenjia no ngauga ati ugoci wakwa ni wa Jehova tondu ona ithuĩ tiga twateithirio ni andu nitungiakuire tutingire haha muthenya wa umuthi rimwe ndoraga tubisa twakumicaki gatheka tugekera tu emoji twa gutheka tondu nguonaga wacanuraga njuiri ugacina kiuka wacina na brodreka ni gicini kiria giacinaga tene no ndukiri wa tene uguo muno na ngakirora kuma haria Ngai akurehete ngona ni uthiete karugendo Ngai agakuhonokia kuma kwi maundu maingi wana njira wendaga kwiyuraga na tirimwe na timeri Ngai agikuhonokia na riu nikio ndireciриrie tuke twarie tondu maundu maria turagerera even as a nation ni turabatara counselors na riu tiriria andu maugaga ati riu counselors kana guthi gwikwo counseling niki kana counselors ni itonga kana maundu ta macio umuthi uyu ngwiciria ni turabatara counseling each and everybody tondu wokira rucini ugacamania na kiundu wokira rucini ciana ciaku nicio icio wokira rucini nduri na mbeca cia kuigana wokira rucini nyumba yaku ni hingirwo maundu macio makapile thiini wa meciria ma mundu na nikio giatuma gwite ni ndiragucaririe na njira nene no retekira guka ona wina schedule ditu muno ya maundu mari ureka wetekira kuma wabici na wetekira guka riu ri reke tumenye Samson Meshak no
tondu wina maritwa maingi you are an author you are a director you are macio mothe tumenye mokire atia na twambe tumenye na hau kabere-ini ri wari u nigetha kiundu kiu giciare Meshach uria twinake muthenya wa umuthi. All right. Yes. Jiareto itura retagwo Ndima-ini Karatina ni Mathira. O Mathira Nyeri. Mathira Nyeri. Kuria muratureire mutongoria. Exactly, no wagwitu. Nikuga ni neighbor. Acha hao ni haraihu na gwitu but no wakiri mubunge witu of course. No wagwitu muci. Na giciarwo ndaciarirwo ndi mwana wa keri. Na ndaikarire miaka mingi muno ndi last born. Oh. A total of 16 years. Hey. Ndi last born. Gicoka ngitunywo gikombe kiu. Na miaka-ini yo ndakuraga ni ndekorire ndina maundu itarahota ku understand. Tondu Kate ona mwana ari munini ona taruya tureraga tona ndina ciana na wina ciana. Rimwe ni tuonaga ciana ta itakoragwo na hakiri. Ukona ciana ihana ta puppet ati no hote kuma twist uri urenda. Ciana ciaku ibatie gwika uria we urenda. Ugakorwo ciana icio ni ireka uria ukwendaga no itirahota ku understand cio irugamite ha position yao ni iriku. Tondu ta riu ungiuka wire mundu ke na ndunamwira oya aige kana atware handu atigwo hau na ndunamuhe opportunity ya gukuria wanengera andu ariko tondu akuria kiuria kiu ni giatuika mahitia. Riu go miaka yo ya 80s na 90s ni gutwareragwo. Riu ni ndekorire ndi handu itarahota nginya ku understand ngoragwo ndugamite ha muturire-ini. Tugicoka tugishift kuma gicagi tugiuka guikaraga gatauni-ini ga center. Riu muturire uria wa kuria gicagi-ini no atwikaga maundu ma gukira mugunda wokira wonaga compound ina ng'ombe na ki ugatengera kuma hau guthie cukuru kilomita ta 2 ni yacenjia ni kura ndaikaraga ndarereirwo kuma ndi class 4 ndi murango-ini wa nyumba ni ndonaga cukuru tondu cukuru yari thutha wa mucie twagayanitio ni reri ya mugithi na barabara imwe citwaranite uguo ni ndi mucie ni ndonaga cukuru uguo ngikorwo ona ndire na ka distance ga guthiaga kuma mucie guthie cukuru na ka exercise ga kiroko gitengera na gukoragwo ndina mathaa ma guthie tugithakaga njira-ini na ciana iria ndacoka ndoka handu twina biashara twina mukawa na twina nduka. Riu ndauma cukuru ri ni ndi mawira njukaga kuruta ma biashara-ini no ni ureherio muturire-ini wa uria ciana ithakaga na igatuika ciana. Riu ni woka handu serious tondu wauma cukuru ni uramenya utengeraga mucie ugathie guteithia ciari biashara-ini kuhando bia na hindi wi class 4 class 5. Riu ni kira ndonire kia na ihenya ndonire kuriaga tondu keki ci haha mithigwiti haha thwiti ci haha kila kitu ki hau na ni urekora ni utigirwo wi wiki nduka-ini ni we urahando biashara. Riu ni ndanjiriria kuria ri ndagirwo ni obesity. Kate ni ndi class 5 na class 6 ndai na kilo nyingi ta ira ndi nacio na miaka yo ndi nayo ndari munene. I was big. Riu ndanene hari ndaremwo ni guthaka na ciana iria ingi no na hatire distance ya guthakira na hatire nginya distance ya guthie maguru ati ni uga ati ni urikaga exercise kidogo ugitengera ni ndaremwo ni guthaka na ciana iria ingi. Ni ndirikanaga ni ndakoragwo na guoya muno wa kindu twetaga cross country kuri season ya kinyaga ya mathaka cukuru ciana ikareko ciumenja igatengere barabara cia itura-ini mugathiururuka mugacoka ni ndari na guoya muno ni nyamu yo tondu ndingithiururuka itura riu ihenya ni ndingithie tondu ndari munene piu ndacoka ciana ingi cianjiriria kunyonaga hana fani tondu tiganaine hari ciana cia rika riaku wi munene piu riu nginya ciana ingi ni iranoti wi munene. Ndirikanaga ni ndaturikitie karima furana yakwa ya cukuru haha ndaikaraga njikitie kara haha nigetha ngucie furana nja itige kuoneka ndina gata. Oh God. Uguo niguo ndaikaraga. Kinyatha giakwa gia cukuru kiari kinene ta mubuto wa muciari. Ndari mundu wa na stigma ya fiyo. No itura-ini na mucie gwitu na cukuru kuria ndi gutire mundu waerewaga. Gutire mundu wonaga, nobody saw it coming. You are okay. Gutire mundu
wewe sawa actually rira we munene oguo ri andu meciragia we healthy to ni hari kamwiciriri kau ga gicagi-ini ati taru ungiinuka kwanyu gicagi no guo uigana andu na magukiuga ni wageire mbeca wageikarire wega muno wakenenehire nginya mwiri urakionania wi muhunu no matiramenya uritura wi naguo mwiri ikera riria urakuherithia na no ngorwo na nduraneneha ni kuria ni mwiri waku ura misbehave na ni hau niho ndari ona stress tu tia gwiciria atiriri wi munene stress cia gwiciria ati wi munene na stress cia gwiciria ati andu aria angi ni marona wi tofauti ri ikire njuru piu riu ni hau niho ndekorire rira ndonire ni ndanjiriria kuhana ta itaraiguana na ciana cia rika riakwa ri ndanjiriirie gwetha urata na andu agima aria mungihanana riu andu agima mundu utaratindanira nawe uigana atia tondu ona ti wa rika riakwa uguo ndari kindu ara compare ndanjiriirie urata na andu agima ri ucio ni wabundithio kunyua thigara oh god na tondu ndabundithio kunyua thigara ri akire ndira supply ikire duka-ini kwanyu utakire kugura ndiragura nie ikire haha gaturume ka ngai thigara ikire haha ndacoka riu nie my dad ni anyua njohi na ba next na kuria ndukeri kurikaraga uguo uma kirabu utuku ni ariinuka na cuba nuthu ya njohi oke akuwite aingira nyumba githito handu akuigirira ucio wakoma kiroko-ini akire ndirimiona ndi wa mbere ndahuria nuthu iria oh god ndanjiriria tumitugo riu haha ni ndanjiriria gwika tumaundu riu aciari matoi na tondu ndireka maundu maya mothe ndireka ngigeria gu cover up tondu ni ndiraigua nie rika riakwa tutiganaine na ni maranyonia tutiganaine uguru ni ndiretha kwiyumiriria kuria hari ungi fit ucio ni wanja ku fit kuria andu agima aruti a wira mucii manyuaga thigara manyuaga njohi riu ni ndanjiriria kuingirana na andu matari a rika riakwa ngikinya class 7 ri ndakenyua nginya bangi ndake kuria yumaga irakenyuo ni andu atutindaga nao tondu gwitu twina mugunda turarithia ng'ombe twarithagia ngurwe nyingi muno cia biashara riu gukire na aruti a wira ingi mekuo utakiri kindu ndingibatara njage na waya meha tondu matire no horo na ni ri akiri mwana wa gitonga u akiri mwana wa tajiri itu kiri etia ri patia god ucio ni wanjiriria kunywa njohi cia miratina irakirugo ni andu aturatinda nao ningi kinya class 7 the year 2000 ndiwicha gweke ndu itanyuite what tikiru itanyuite ni yakinyete ginya in the village dawa cia tablets ikaginyira in the year 2000 they class 7 gutikindu itanyuite no shida no itethece tuna nikwaga ciagite gutikindu itanyuite ginya kiraiko kiria gia guthogota kiraiko kiratuo mathangu mugunda gikomithio baki gutikindu itanyuite nie na gutire mundu wa mucii witu no mwe ui ona matirona ucenjetie kana nginya ukinuka njohi ona gutu maramenya gutire ndende gukuonia riri kit society ira twinayo ri andu makoragwo mari very ignorant maundu maria mekikaga maguthiururukiirie uguo maingi ma mona ndu moi maundu maria ciana ciaku ciikaga especially teenagers ona nduri na idea na we niwe muciari na no wihore githuri ukiugaga ciakwa ciana ni cinjiguaga guti gukuigua cikuiguaga ni kumenya ciamenyire thiri tutige kwaria uguo na ndina muiritu gutire kindu tondu andu gwitu gutire wamenyire guti mundu ui riu ni ndakinya handu ndanjiriria guthukirwo ni muturire piu githomo gitiraingirana na njira njega cukuru arimu ni manjirie kunote ni ndira misbehave manjiriria kuhura na ndirenda kumenya kuripota mucii toni ukuhurwo tondu namenya miaka ira twari haria miaka ya 90s guka 2000 muciari angia notire ni ugukunyitwo nginya ni neighbor ni kaundu gwikite akuhuraga atambite kumenya ni atio gwikite ona mwana uguru no ngia mishandle ni mundu ndungiathire ku report tondu wa report ukwamba kuhurwo na ona ngicoka rita realize ati niwe wekire mahitia ni gukuhura ekubatie gugu protect there is nothing they can do iyo case yathiragira hau riu ni ndira mishandle ni andu ni ndira mishandle ni mwenyewe I'm abusing drugs I'm abusing alcohol na gutire mundu wa mucii uwe ni gutire muthemba wa thigara wenda in a cage handu we wiki
Gutire muthemba wa thigara wanendio duka-ini in those years itanyuite. Gutire. Inya iria njigua cietagwo roaster. Gutire twa tucogo gatari filter. Rocket, roaster, Sportman, SM utikiru itanyuite. Na ruto ndiracinyua gutire mundu uramenya. Ndakinya handu ndajiriria kugio ni meciria makuyuraga. Ndio uri thukuru. Ndio cukuru hendio ndi class 7. Ndajiriria gwiciria gukua. Meciria macio ma gukua magoka. No idea ya uria ingikua ri ikaga. Curu ni ndaturaga thiururukaga kuri andu no ni hakiri ciakwa ikoragwo cigietha niki kingiuraga mundu na ihenya. No gutire mundu uwi. To ni ndathi cukuru ni ndirathoma ni ndirathika ndoka muci ni ndireka maundu no gutire mundu umenyaga atiriria ngirite uguo kiongo giakwa iko gigika mathabu ma gukua. Gutire mundu wina idea. No muthenya umwe in the year 2001 to ni ndacokerire actually mahiti haramokire ni ndahituka na ndathie class 8 in the year 2001 no ndacokerithio class 7. Oh God. For reasons I don't know. Todo ndirikanaga ndarutirwo kirathi thomete for 1 week class 8 ndacokio class 7. Ndacokio class 7 with no explanation. Na ni headmaster watumwo oka anduta uria mutumire die kana ni muciari kana ni bodi guikarite thi kana ni ministry ya githomo. I have no idea tondu gutire mundu wajita ajira ni ugucokera class 7 ni undu wa ABCD. No ni ndoyo rikarira turathomaga nario ni ria move na twa move nao no ni ndarutwo ndacokio hari ciana irari thutha wakwa. Oh God. Ndatukana nao no ndiwe niki giatuma dukani nao tondu nginyo muthi uyu over 20 years later I have no idea kira giatumire njokerithio. Riu ndacokera class 7 the year 2001 muturire wakwa wathogotha na pio Esteem ri yathira. Oh God. Yathira pio riu hati kindu gitigarite. There is nothing left to fight for. Meciria mara magukua ri matuika exaggerated double riu ona gutire kindu kingi ndireciria gukua gutheri. Muthenya umwe ndaumire cukuru thaa 11 gwitu ndakura haria turi ni ndirona gate ya mucii ndi cukuru. No ndaumira gate ya cukuru handu handuge bara nduge reri nyingire gate ya gwitu ri nda divert direction. Ni ndawokire for about 30 minutes gigakinya rui rwa Thagana. Oh. Na hitukire mucii ngiwonaga nda divert da walk for like 30 minutes gigakinya rui rwa Thagana. Na kura mucii gutire mundu uri na idea ati ona ndire ndirakinya. Ndirenda wone ati maundu mara mekikaga ugakora andu ni makuire. Much of it ikoragwo ikikite gatagati-ini kandu no mationaga science. Matirathoma. Mundu uyu andikite ibao agacihanda mbere yanyu no nyu mutiraciona gutire mundu urathoma. To ni ndawokire for like 30 minutes gigakinya rui rwa Thagana. Na ngikinya hindi ndina uniform na kabagi gakwa. Na ndakinya ngikuruka ngikinya tondu rui rwa Thagana na ku gwitu rukoragwo rui na mahiga. Mahiga manene ati ni ihiga ria ngorofa ta 4 mahiga kuraiha. Mahiga manene piu. Ndathire ngitamba ihiga iguru. Ngistrago ngitamba ihiga iguru. Nginya hara riu ndi hara ihiga iguru. Ni ndirona mai haria mari kindu ngorofa ta ya 10. Tondu ihiga riru guka-ini na ni ihiga inene piu na ni ndatamba ihiga riria riu ndi hara iguru. Riu haria mai mari ni ta ngorofa ta 10 kuma iguru. Riu ni ndireka mathabu moria nguruga kuma ha nigetha ngue. Njikarite hau ri hinya ugithira. Hinya no wanjirie guthira. Njetereire o kiundu tukingituma ndigakue no ni ndirona ine reason. Riu ni njikarite ha njetereire kana ni message igutumwo kana ni kigi guthi na mbere no ni ndiramenya haha ndirauma. No hakiri ni ciakwa he kindu njetereire. He kindu ndaigua tu njetereire. No ndui niki. Ndiramenya ni ndu njetereire. Ndonire mbica ya mai mamu yahituka mbere yakwa uguo. Undu nginya umuthi uyu ndingihota gutariria gwathire atia. No ni ndirikanaga ni ndamuonire.
tondu muturire-ini waku ure uturaga ni hakoragwo na mundu umwe maisha make na maku makoragwo manyitanitio na no korwo ona ndui he mundu mukoragwo munyitanite nake meciria mukaiguana to a point meciria manyu makorwo manyitanite uguo na ni ndonire ndakua he mundu gutigwo akihera na ahitukirio mbere yaku uguo ndirikanaga ndamuonire very clear mbere ya maitho makwa kira itamenyaga kana ari kiongo thiini kana ni guka okite physically no ni ndirikanaga ni ndamuonire na hinya wa gukua ugithira thina no wari hau ni ati ndihiga iguru uriuma atia no nginya nyume higa-ini riu na ndikariski guciraidi ngwe tondu ndirenda gukua mission ya gukua ni yathira riu ni kugeria gusave muturire wakwa in a matter of seconds maisha magarurukire uguo riu ni ndirageria uria ingiuma higa-ini riria na ndikagwe tondu ndirenda kindu kingiumiza kana ngwe kuria nguthiaga tondu ndarikia ku realize uguo ndireka he mundu ngutiga gukwa kiumia ucio ni wajia guikuruka ihiga uracia ngukuruma ihiga riu atia kai hey na kinyatha gia cukuru hindi uririte nginya ukoma kiongo na we wiki na kuri uri ni mugunda utari magwo ate ono ngigwa no unine mwaka utari wonwo ni mundu to ni mugunda utari waikio icembe ni mundu mugunda utari waikio icembe ni mundu kura ruini rwa thaka na kianda na ni kundu ono ngirara hau gutingikia utaritwo ni nyamu ini ni kundu gutingikia utaritwo no thire atia kana ugithio na na hetukire migunda ya andu ngigakinya ku hetukire migunda ya andu nie nginya ngire migunda ya andu uguo nginya ndakinya mugunda utoyo kana ukoragwo uri wa public kana ukoragwo wiki no ni mugunda utari waikio icembe ni mundu Jesus uko ni kuo ndindi nyiki andu karigana no nyumire cukuru 11 riu ni hetukire thinacara na nuthu kona nduma ni kurage anduma nie kiti ndainukire kuma ruini ru ndirite nginya ngathira hinya no ngikinya muci guti mundu wamenyire guthire atia oh god udreita hotaga kuerewa niki giathire na mbere tondu gutire mundu wamenyire gutire mundu no mo wamenyire na da postpone gukua 2001 2002 ndathi class 8 ndeka kigeranio ndahituka na ndeto cukuru secondary ndacokerithio class 8 ringi ni ndacokera class 8 ringi ndacoka cukuru ringi o kuria niki kwaga school fees ni kwaga kuhituka niki idea utangi understand kuraita menyaga cia discussagwo kuna no wa discussaga tondu ni ndirikanaga ni ndahitukite na ngetwo cukuru no ni ndacokera na ndahorera no umenye idea ya gukua ndire yauma kiongo no hena another reason ya kugeria gutura muoyo ile yagiririe gwe muthenya uria it is still moving around uguo ri ona idea ya gukua yoka ri ndirageria kwiyuraga I'm trying to contain it na ngahorera na ngirikia hau ndacokera ndeka kigeranio ringira ndahituka ndathie secondary kilomita ta 4 kuma mucii ni cukuru ya boarding ni cukuru nene no igakorwo within the village ndirinde ni boarding no tondu wi hakuhi na gwitu ri kuria ndetitwo ndinatwarwo ndetherwo guku ku hakuhi na ndatwarwo ndakinya kuria ndakora kuhana kwa ngoma ni ndirikanaga ndi form 1 ndakomire kirathi wiki 2 full weeks njokanagireria tu desk uguo ngakoma hau gatagati niki the level of bullying in that school was dangerous cukuru yagomagwo every Friday uguo ni twamenyaga no nginya guke andu a media on Saturday morning no nginya moke yakinyite handu cukuru igetia usaidizi wa GSU mokaga o hwaini tondu maga guka tutingirara cukuru that was a high school tutingirara yo cukuru no nginya kuri gomu na kwagomuo rucio kiroko no nginya ambulance igoka to no nginya gukaumia andu no nginya andu makome thibitari na riu ku nikuo watwarwo wacoka bareho guku
na aciari aku nĩ ma-supply ga indo cukuru ũguo nginya administration nĩ ya kũmenya manjĩrĩria gũgũ point na ciara niĩ nĩ ndaherire nĩ ndahera nginya ona ndageria harĩa mũndũ athiaga ũkageria gwĩtua mũndũ ukauga riu reke ndirenda kũremana ndirenda kengerie gũikara thĩ ngerie gũceto mũtũrĩre wakwa thome hatirĩ kĩndũ ta kĩu cukuru nĩ ritũhire no kwaja wacoka student wenzako mamenya atĩ wĩ wa kijiji gĩkĩ na rĩmwe magomaga magaikũrũka nginya kwanyu kijiji-inĩ tondũ harĩ mwarimũ wathomithagia cukuru ĩyo na nĩ neighbor itũ mũciĩ nĩ neighbor itũ mũciĩ na athomithagia gũkũ na ndaiguanaga na student gũkũ ũguo rĩu magoma mambaga gũikũrũka like 4 kilometers magakinya gwake magathiĩ kũhũra nyũmba na mahiga rĩu marahũra nyũmba na mahiga na gwitũ nĩ gũkũ next na day party ya student ya gũkũ ũguo kana nĩ ũtigirwo cukuru kando na tigwo rĩ this mess is still with you tondũ maumire cukuru kũrĩa ũthomagĩra na mathire kijiji kwanyu nĩkuo marĩ yarĩ complicated biũ mahĩtia matabati gũkorwo magĩkwo tondũ ndiabati gũkorwo ngĩthiĩ cukuru ĩyo niĩ yakinyire handũ ngĩanjia kũrema tondũ ndĩrageria gwetha gĩtũmi gĩa kuma cukuru ĩno I want to be out of here ndirenda gũtiga cukuru kĩ Matharaũ no nĩ ndĩretha gĩtũmi gĩa nyume gũkũ ndanjĩrĩirie kũrema mũthenya ũmwe twĩ form 2 the year 2004 around July form 4 makĩrega gwĩka mũko yarĩ kawaida mĩaka ĩyo cukuru nĩ yagoma tũtirenda gwĩka mũko ABCD magathũkia tũindo nĩgetha maingatwo time ya gwĩka mũko ndĩagĩthira rĩu form 4 magoma rĩ ni harĩ tũrĩa kũrĩa ingĩrĩire ndiamenyire tondũ gũgĩcoka gũcunguzwo andũ arĩa maragomithĩtie cukuru ndakorire rĩtwa rĩa kwa list-inĩ na day form 2 na andũ arĩa maragomete nĩ form 4 I have no business with this strike no ndathire ngĩkora ndĩho list-inĩ ĩyo na tũingatwo cukuru andũ aingĩ mũno twa suspendwo ũcio nĩyo wainũka July August September nĩ ĩyo October nĩ ĩyo November rĩ cukuru yetana tũthĩ tũkabace board mũndũ oka na mũciari na ndaumagara rĩu niĩ twĩ haha niyo na mai mamwe haha acio ithuĩ twathiĩ cukuru kuona board ndakinya kũrĩa board-inĩ rĩ ndathire ngĩkora nyandĩkĩirwo mahĩtia 24 ndirikanaga list ĩyo yathomirwo mahĩtia 24 kũgeria kũhũra mwarimũ kũgomithia kwendia njohi kũrehe mĩraa na mahĩtia marĩa mothe mandĩkĩirwo gũtirĩ na rĩmwe ndekĩte even a single one tondũ maramari ũrĩa ndarĩ naguo ndwarĩ list-inĩ ĩno it was not in that list na me serious mũno cibũ e harĩa andũ a board me hau kĩrĩa kĩandakaririe mũno nĩ gũkorwo chairman wa board aigĩrĩire magũrũ metha igũrũ tũtigikarĩte harĩa mbere twĩna my mom aikarĩire gĩtĩ na niĩ ndũgamĩte chairman wa board aigĩrĩire magũrũ metha igũrũ na arrogance ĩ igũrũ mũno mwarimũ ũmwe arũgamĩte harĩa agĩthoma list ya mahĩtia rĩu niĩ ndĩ haha ndorete principal tiwe koragwo arĩ secretary wa board chairman ndakĩrĩ hau chairman aigĩrĩire magũrũ metha igũrũ ngĩthomerwo mahĩtia cibũ akĩnjĩta cibũ nake aikarĩte handũ harĩa panel-inĩ ũcio cibũ wanjĩta nĩwenda gwĩka atĩa kũbora kana nĩ njũkire na bangi ũmũthĩ na ngumĩte mũciĩ ngĩrega ndamwĩrire ndiroka ona ndimenyaga kũrĩa ũmanga ũcio waumire tondũ ndamerĩire hau akorwo mũkũbangĩte kũnyingata mũnyingate no ndũkũbora na ngiuma ndaumire na ngĩthiĩ nja gweterera my mom cirai nake mwandĩkie nĩ mũka mũnjĩra mũiguana githĩ mekwandĩkĩte nginya marũa ma kũnyingata completely nĩkĩo mareka maũndũ maya ma Matharaũ haha marũa mamwe mandĩke my mom erirwo athiĩ obici ĩyo ya irũa rĩu marĩandĩka na rĩgekĩrwo bahaca ũcio nĩyo waingatwo cukuru ũguo biacara ĩno tũkũhũraga haha yuma ya gũte mathaa ndaheo marũa ona my mom wanengerwo niĩ ndikiumire njikarĩte harĩa gate-inĩ ha watchman wetereire ũrĩa kũrĩirwo ndetereire wa marĩtua niĩ nĩ ndainũka rĩu mũciĩ nĩ wathegotha na gũtingĩoneka thayũ rĩngĩ ndacoka mũciĩ rohora wa kwĩũraga wacoka rĩngĩ nĩ ndageririe kũrũga rũĩ ndaremwo rĩu nĩ ndacokerwo nĩ rohorĩa na ririkana twĩna nduka na twĩna ndawa cia malaria cia homa
painkillers, kwina dawa nyingi muno icuritio na tumicumari nduka-ini. Ndathire ngioya dawa iria ngicikoba-ini ngirathi-ini ngicinyua. Ndanyua dawa iria na nĩ nyingĩ piũ. Ndacinyua rĩ ndahinga mũrango. Na harĩa ngomete rumu ĩno ĩngĩ nĩkuo aciari makomete, no gũtirĩ mũndũ ũngĩigua nakĩ. Wetereire rigo tũguo nĩ araigua mũhĩrĩga. Niĩ ndaire ngĩrũa na gĩkuũ. Jesu. Ndaire ngĩrũa na gĩkuũ. Ndagiana na mwĩrĩ gwacoka gwakĩa. Gũgĩkĩa niĩ ndirĩ handũ. Takĩrĩ mũrwaru handũ niĩ. Ona gũtakĩrĩ kũndũ ndĩrarĩ. Ona kwĩ mũndũ wamenya nĩkĩ kũrathiaga na mbere. Ona ndũrĩ wiki. Ona gũtirĩ handũ ũngĩrũa na kĩndũ. Na wethamba maitho kwanja na mũthenya wanjĩrĩria. Wakenja gũtũmwo pirika hapa na pale na ona gũtakĩrĩ mũndũ wĩna idea kũrathiĩ atĩa. Njikarangĩte ta mweri ũmwe rĩu ningĩ ũcio nĩ wageria kũnyua dawa rĩngĩ. Rĩu rita rĩtoro ndanyuire iria cia nduka-inĩ itianjũragire ndinatindanĩra nacio rĩngĩ. Ndacaria dawa cia kahũa. Ici cia kũhũra igunyũ na ndũĩ. Dawa mĩthemba ĩyo ĩtatũ. Dawa ya ndune, green copper, ile ya green ya heho na dawa ya igunyũ. Ndacikoragĩra gĩkombe gĩa plastic iria cia mĩgambo. Nona ũkwagũra thermos nĩ ĩkoragwo na gĩkombe gĩkunĩkaga igũrũ. Gĩkombe kĩa nuthu lita. Ndanyua dawa. Ndacihũmbũta ũtukũ rĩngĩ. Ma no ũgũkua rita. Ndacoka ndatũmana tondũ rĩu gũkũ mũciĩ ndakora kwĩna aruti a wĩra kwĩna andũ aingĩ. Ndatũma mũndũ na mbeca iria ngurutĩte ithandũkũ-inĩ harĩa tondũ niĩ ngiuma kacia kũrĩa nduka-inĩ. Kũginya kũiya no ũraiya. Ndĩrakĩiya mbeca cia kũgũra tũcohi hau na tũindo tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Ona ti indo ciĩna kũrĩa irĩ na kana mbeca cia kũiga. Akĩrĩ cia gũtũmana ciringi 50, ciringi 30. Ndatumana macohi mendagio na tũcuba na tũtaratathi twa naironi ciarĩ ndawa njohi ndũrũ mũno. Tonyagi. Njohi ciarĩ ndũrũ mũno ingĩ cietagwo Kenya King, Gasafaya. Ciarĩ ndawa cia njohi ciahanaga poison. Ndatumana na ndacanganya na ndawa cia kahũa. Ngai. Ndanyua. Ni ngũkĩrara ndĩ mũrĩu mũno. Na tondũ rara wĩ mũrĩu rĩ nĩ ũnyuire ndawa cia kahũa. Nĩke ngwĩre Kate nĩ ndarũire na gĩkuũ ũtukũ mũgima. Nĩ ndarũire na gĩkuũ ũtukũ mũgima. To a point ndakinyĩte handũ ona nginya ndirahuhia. Nĩ ndagiana na gĩkuũ mũno. Na kĩroko-inĩ gwakĩa ndokĩra ndĩ mũrwaru mũno. No gũtirĩ mũndũ wĩna idea kũrathire atĩa. Gũtirĩ mũndũ ũĩ. Ndanjĩrĩrio nĩ thĩna wa kũnunuha. Ni pressure wanyanjĩrĩria hau. Ndanjĩrĩrio nĩ thĩna wa nda. Twanyitanĩra nacio rĩu hau. Cia thigitha. Niĩ kĩtithondeketwo nda nginya ndĩ gũkũ Nairobi ndĩ mũndũ mũgima. No ndĩrathiaga kiriniki cia nda. Ndathondekwo nda mũno. Ni damage. Damage ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ ndawa icio. Ndũnakua no watigwo wĩ mũrwaru. Na gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ta kũremwo nĩ gũkua. I know. Tondũ ndanageria nĩ njũĩ. Waremwo nĩ gũkua wacoka watigwo na damage. Rĩu watuĩka mũndũ wa tũhũ maita ta 10. Tondũ wĩ mũrwaru wĩna kĩndũ kĩrakũgia na ndũnakua. Nĩ ndahoreranga. No gũkinya December 12 ya mwaka wa 2005 nĩ mwaka-inĩ rĩu ũcio ndĩraingatwo cukuru. Harĩa December-inĩ rĩ gwitũ guoka get together. Andũ a mũciĩ moka macemania. Na tondũ kũrĩa nyumĩte nĩ kũrĩa andũ mendete kũnyua njohi. Nyumĩte family ya andũ mendete njohi. Kwa rugwo nginya njohi cia mĩratina. Nĩ ndoya kaba ũyũ ndathiĩ ndatahia mũratina harĩa kamũtũngi-inĩ. Ndathiĩ ndaikia rungu rwa rĩrĩ kũrĩa ngomaga. Nĩ mweri 12. Na niĩ ndiũĩ njohi ĩkagĩrwo cukari kana ĩroragio ndũĩ nĩgetha ndĩgathũke. Ndathiĩ ndaikia rungu rwa rĩrĩ na mbũyũ ĩkunĩkĩtwo ĩkomanga. Yaikara hau. Harĩa Christmas rĩ. Andũ arĩa angĩ makĩnyua njohi ciao kũrĩa tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wĩna ũhoro nawe nĩ watigire cukuru ona nĩ waikarire rĩ. Ndagĩra kabũyũ gakwa rungu rwa rĩrĩ. Ona wĩ thigũkũ. Na ndakahũmbũta. Oi. Kengwĩra niĩ ũcio nĩ ndarwara. Hai njohi ĩgũthakagia. Rĩu ĩno yarehe rĩu mũrimũ mũru gũkĩrora ndaĩ naguo mũthenya wa ndanyuire ndawa cia kahũa. Ĩno yakĩrehe mũrimũ serious. Nginya ndanjia kũmaka. Ndakĩanjĩrĩria rĩu kũmaka. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndendaga gũkua rĩ, ndarĩ rĩndĩ gũkua. No rĩu ndanyua njohi ya mũratina rĩ. Ĩno yakĩnyita off guard tondũ niĩ tio project ĩrĩa ndĩrarĩ nayo. Yanyita off guard. Ndagĩa guoya.
Onwekete kuma hau niho ndatigire njohi. Ndwanyuire ringi. 2005 December ginyo muthi ndie ndatiruma. 2005 December ndatigire njohi. Ndatigire njohi ngitiga thigara ngitiga everything. Na ni gutikiru itanyuite ndacitigire muthenya ucio tondu ni ndamakire. Gutiri mundu utakoragwo na kindu kiria kingi mwikira guoya gitumia cenjie maisha make. Ona andu ametuaga nio muciongo. Abataraga kindu kimwe tu. Kimwikire guoya. Nie ndekirirwo guoya ni njohi ya Muratina. Tondu ndikubangite gukua umuthi no ni ndona nyamu ino no tondu waigua atia ndari murwaru muno ni gukuria kuriire muno kana ni atia ikiriire na wale makuriyukwo muthenya uyu ngikiroko no ndirakiona kindu hindi ni unatahika ndani ndwaru nginya maitho matirona wega nginya guthii uguo na maguru kurakirema ndakianjiriria kumaka hau niho ndatiganire na njohi. Bahati ni ati mwaka uyu ungi ni ndathire ngionero cukuru ingi na ngicokio. Ndacoka kura ndathire ngicokera form 2. Ririkana haria primary nyuma muthomu miaka kadhaa. Ngicokeraga. Ndacoka ndaingira secondary ningi ndacokera form 2. Ndacokera form 2 cukuru ya ndathire ri. Yakoretwo yahingwo ni mathina ma kugomwo. Student ya maigatwo matuika mari register ringi fresh kuri matana coka riu kari gacukuru kanini twari andu taigana rimwe na aria ingi mari day scholars maumaga itura-ini uguo riu twatukanite andu mararaga na andu maumaga mucii na haria andu atutukanite no ni ndari wa Nyeri no ni nyumite Nyeri kura ni Kirinyaga gicugo muico wa gicugo na kuria Mount Kenya no ni nyumite Nyeri andu aya giothe maragia Gikuyu gia Kirinyaga no ni kuri mararaga na angi mainukaga riu ni ndoka ndatukanirwo nao ka environment kara gacenjia ndakora andu mararia language tofauti andu mareka maundu mao tofauti gagituma nyanjiririe kuhana ta ndatuika stranger ngihorera nigetha hote ku understand guikara gwate guku ndacoka ndarehwo cukuru arimu ni maramenya ni kuingatwo ndiraingatitwo kundu kungi uguo hakiri ni ciao moe ndirari mang'a uguru ni ndaikaraga ngiroragwo muno ni ndirikanaga principal ekagira ginya uniform agoka guturora utuku ukamukora guku ke dormitories utuku agiokire kumurora akimuspy tondu kwina tumundu turanywa tuthigara orokuo kwina tumang'a turekwo tu kidogo riu ehumbaga uniform na agoka utuku ugu ni ira ndarikire kumenya ni ndirarorwo ri ndanjiririe kuigwa day safe handu ha kuigwa uncomfortable ati ni ndirarorwo ri ndanjiririe kuigwa safe tondu ndiraikara ihinda inene gutari mundu urandora ugu gutiri mundu ungihutia na ndingimaramara tondu ni ndirarorwo choice ira ndinayo haha no gwathika na guthoma ningi ni na tamu ya keri ri ndanjiririe kuheo iheo ngianjiririe gutongoria kirathi ngianjirie guthoma mundu urokite na history ya kuingata cukuru ni umang'ari ona atakiri ihitio na rimwe ekite cukuru ino ona atakiri na record ya kuchererwo ni kuingira kirathi gutira kio na gutakiri record nayo cukuru yanjiriria go treat tofauti arimu manjiriria kuhe attention ndanjiriria guthoma nigi kinya form 4 ri cukuru ni ongererekete andu igakinya form 4 stream igere form 3 stream igere form 2 ciari ithatu form 1 ciari ithatu so cukuru ni anene hafiu form 4 twari andu igana ri 8 108 wow tweka kigeranio na KCSE yauma hitukite muno ngire namba igere cukuru riu what number 2 mundu raumite githaka-ini na kuu kamundu ga kugeria gukua ni ndahituka twaikara mucii miaka iri twetereire kuingira university hindi kwari kuritu tondu twaikara mucii miaka ino iri uikarite tu wetereire ni ukajoin university ndajoin Kenyatta haria na ndanjiriria guthoma no riu kira itahota ku understand ginyo muthio ni ati kothi ira ndeteirwo yari kothi ya guthoma kugeria ku understand andu ina ginya psychology ndiragithomera ginya counseling na indo ndirathomera counseling ihana muhugui kiogo giakwa kihana kuguruka ngire na maundu maingi muno marathi na mbere mutwe wakwa no ni ndanjiriria guthoma kothi ginya cia counseling ona itarakimenya ni ndu ndirathoma guku ni na ndathoma na ndarikia na ndagraduate no ndagraduate ndoka guku Nairobi gwetha mawira ri gukianja kurituha mawira mara maoneka ni mawira ma marketing kwendia insurance kuhingurithia andu ma account ma bengi kwendia maroni ni biashara itarauma mbeca
Chaja kodi tuhira. Wachoka environment ira twandikitwe yajiriria kugiana andu mena mwitio. Manager wanyu agoka akamwira kiundu gigagutura muno. Gigagutura muno. Nidirikanaga ni ndagiago ni anxiety. Kiroko-ini ndakinyaga office ngamba guthie kioro gwithamba moko njoke thi hare macini ire ya blower ire ya kuniaria moko nigetha moko makwa magie karugari niguo ndageithia mundu ndakaigwe ndi muhehu tondu ndahehaga moko makahana furiji mundu we muoyo na ti hindi ya heho nginya taru kwina riuo gu ndakugeithia ukaigwa mundu ucio ni muhehu riu ni ri ndagio ni stigma ndina guoya nginya ndirenda kugeithia mundu na moko riu ndateng'eraga twakinya kinya bengi kuria office ndathia ngethamba moko ngacoka ngathi macini-ini ria ngaburo moko riu magakorwo temperature ira igwika ni ya mai no ndire muhehu muno riu mutwe wakwa ndurura ikara wega ndanjia kwihura haro engi mbeca itirakuigana uhana kunyarire ko uguo riu wina maundu mangi muturire wanja kurituha ngiruta wira mwaka omwe uguo ri ngiutiga ukinema wanema piu ndaremwo ni gu concentrate ndaremwo ni kuruta wira twanjia kuheo marua ma warning ndura perform riu ndanogio niguo ndatiga na riu to ndatiga ndacoka nyumba na ndire kindu gia gwika unaita kirio cia kwihe mweri wa mwisho na ndiarihirwo mushara to ndatigire wira mweri 23 January ona mushara wa mweri ucio ndiawonire muturire wa ndituhira biu no rubatira ndai nayo ndakoretwo ndonana na muiritu twanjiriria kwendana na anjiriria kuhana arenda ku understand kira kiragia atuika mundu ura accommodate muturire wakwa ono hana uri hana ndaremwo ni kuriha nyumba aga support tukariha gia kuria ndiraga ni ndira supportwo uguo na ni tu hau ngianjiriria gwiciria mundu ingi mu support na ndui na tondu we kuria ndikitwo ni anathukuma ri ngimuonithia acoke cukuru coka cukuru ugathome netekera gucoka riu tura supportana nake hakwa haha nginya assignment ni ndirageria kumwikira ni ndirageria kumuthomithia nyumba riu ndajiria kuruta mawira mangi ma gu support mundu ungi nake ndakinya ni ya kuria na nyumba ni rarihwo tukenje kuruta mawira hamwe ni ndamutwaraga nginya cukuru rira mathie discussion weekend na ki ngamutwara nginya cukuru ngathie ngaikara compound ini ya kaingira kirathi karikia ngainoka rira ndajirie kugia na environment ya mundu raje kuhana te ku understand ri ngihana ndaje kugia thayo thina wokire rira twa discuss ri uhoro wa kuhikania ajiriria kuregwo kai ajia kuregwo na atuika haro matire ndohikanie kana aregirwo na kira kiratuma aregwo ni ona itakiwe Jesus na aregwo piu gwitu akiregwo na aregwo piu ndaguruka ringi tondu kindu kira kiheaga thayo nikyo gikiraregwo na nyi mutiramenya kira kirathi na mbere na tondu ona tukinyanitie na andu haha matire mamenya ndanageria nginya kwiuraga ona matire nikingeragira guti mundu ono mwa gwitu ui riu ni manjia guthigitha ringi na tondu marathigitha kiria marathigithira kiu nikyo gikoo kinyitiriire muturire wakwa tiga ni uyu ingire mukuo na uyu niwe mwanjia kuorota na ciara hau tuficha tuonaga jinete nginya njuiriri ni ndaninire mwaka mugima itari ndainuka gwitu mwaka wa 2015 wothe ndiainukire muci na niguo mwaka ucio ndacinite njuiri ona andu agwitu gutakiri wanyonire hana uguo no monire mbica gutakiri wanyonire to ndaturaga nyumba completely ihingirite mwaka mugima turaga muci guti mundu wanyonire hana uguo na matire na idea mamenye ngereire struggle hana atia 2016 ri manjia kungiria ndikahikanie riu marathigitha mundu ugeretie nginya kwiuraga karemwo mundu ina history ya maundu ma giko kiongo na matiramenya within himself no matiui thiini wakwa ni haro cia muthemba uriku ikoragwo kuo ni ndekirio hiki muthenya wa Tuesday gutari nginya muciari ka mundu wa muci what gutire mundu ono mwa gwitu kana wa kwao nginya kwa muiretu gutire mundu wonire akihika kuna mtu aliona tondu ona rira twabangira ni ndirathio thoni ndatwarirwo ni arata andu a mucii matiokire no mai mamu wehurire githuri akiuga no nginya athii na kwai na haro agigoka no we ni okire no nginya relatives yarage and cousins cousins and everybody else nobody turned up riu ni ndarikirie kuona uguo ri
ngimenya ona hara hange muico ni mukanjitikia no riu wega ni ati muthenya umwe o haha gatakaci-ini gaka tukigeria kubanga uhiki na kiri muthenya umwe ndeciririe kwiyuraga o mukibanga uhiki ni rita ria kana turabanga ora tukuhikania ni kwagia haro pio riu ni ngiraga nyumba muthenya mugima no kurira hakiri ciakwa ikianjia kunyonithia kana nyinuke thie njurage andu acio andu acio mabatie gukua na idea ya kuraga andu acio yatuika serious yanjiriria ku hound ati njikarite u hakiri ciakwa iranyonithia nginya ndakomagare muoguo ngarota andu acio mari akuo ngonaga nginya mathiko iroto-ini reke ngura muturire wa mundu wina depression ukoragwo hana ta movie wonaga nginya images mathiko-ini nginya ukonaga andu makihituka na mathiko-ini uguo nginya mundu wa kamera akibanga andu amahure mbica no mundu tari agerera hau ndangi understand I know video ya mundu wina depression ikoragwo ibangitwo na ikaeditwo ikoragwo very straight wonaga nginya image icio na nginya ona wokira kiroto kiu gikoragwo kirio very clear kiongo giaku urona nginya hara mundu wa kamera arahitukagira akibanga andu mahurwo mbica ithanduku-ini ndanjiriria nginya kuona andu agwitwo mari akuo muthenya umwe hakiri kinyonithia na ndigiuraga andu aya ni ngucoka nyitwo na ndanyitwo ni nguthie kuherera njera muno no kaugona ndanyitwo ri akire guthie njera ndiyurage so either way I'll be safe kwikoro ndi safe itangigeikara njera ihinda inene aigecoka ngona horo ya nduraingirana ngirete muthenya umwe hau hwai-ini ni ndaririre muno ndina ruo ruingi muno thimu-ini yakwa ngikora ndina namba ya mutungatiri wa gwitu to ndakora ndanjia guthii kanitha ngimwandikira message ngimuria mutungatiri ugakorwo ofici rucio akinjira ni de leave no kwina mundu wikuo kwina mutungatiri wokite practice ni arikia guthoma ni hindi attachment uguo atanaco acoke apostwo riu mauta wira mari eri akinjira ucio ngiekuo mundu ndathie gukora kiroko-ini to ndarokire tene muno agiuka ngorire njikarire gite hau ri na kare mundu wina history yake ya gukwirwo ni muthuri na mwana wake akaigatwo ni in-laws muci na agatunywo kila kitu so ena history yake nginya agikinya kwa mwa riu eguthie gutuika mutungatiri ni twaririre muno na mutungatiri ucio muno rugano rwa rukoragwo na ruo muno ndiruririkana nginya umuthi muthenya ucio wari muthenya wa ina ruo muno mweri 18 February 2016 ya ina ruo muno no hau niho muturire wakwa wagarurukire tondu ni ndahotire ku understand ati kwina andu aingi mena mathina gukuja to we wiki kwina andu mena mathina maingi muno na tondu kwina andu mena mathina ri ona maya maku no macubike ukahota kuona mundu history yake kuria umite na haria ari ndagika ino na niwe ukire kuhoya uteithio kuri we ngeje kuona ngona ni ri maundu maya mako no macubike gatagata-ini kau uguo ri uria wari live ri ni acoka wiki ni yathira no turathie ndoka gukwo muthenya ni njukaga muthenya kwaria nginya na andu kuu uguo compound-ini tu mundu wi office ya fata ndirenda guikara nyumba ndoka kwaria na andu haha ndanjiriria ku understand maundu tofauti ndugatiri uria okarira ndamuhe rugano ndamwira niki kirathi na mbere ri akinjira kindu kia gigu save uhiki urakuria mutwe ri ni tukuwika na tondu nduri mahitia wikite tondu bahati iria inayo ni ati ni kuri elders me kanitha ino maumite gicagi gwitu uguo ni mahotire gwika uchunguzi wa background ya kuria nyumite na makimenya mwanake uguti mahitia ekite ni guthigithwa arathigithwo akinjira certificate yakwa ya kunyitithanio hiki tondu ni magikoragwo na license rike copy twara sheria house thio register ni ureka hiki ku no tutikawanirira guku to twawanirira haha kwina andu akwa nyugicagi na no meko report ndukaniriro uhiki wakwa waranirwo notice board ni ya sheria house thiku 21 days no kanitha-ini ndwaniriirwo muthenya ona umwe muthenya wa Tuesday thaa 8 ndeko hiki na nduri nginya guest mainvitĩtwo no Ngai ekaga maundu kuringana uria arenda uhiki utananjiririo ona tukiingira kanitha uguo ri kwina kindu andu ta tandatu uguo compound-ini ya kanitha aruti a wira kuu mutungatiri haha hena erodomu ugukite ungi uguo ikini na ndagika 10 ri kanitha ni kanjirie kugia andu kuria ite-ini manjirie guikara thi ona kuria maumire ni itakiwe kwanjirie kugia na guest cio hiki haya tugithiaga makinyirie andu kibao no hiki watuika hiki wagea nginya riu ni gukuhurano nginya mbica cia kanitha-ini gukigeire andu na ni kuria maumire ni ndiui
Sijui wametoka wapi. Twacoka twathie haha andu manje kuheana gift ciao. Uyu agaikia ngiri bahasha, ngiri igiri uguo. Kanitha ni aruta ciayo katha haha uguo. Tu gift twanjiriria guka ri, mbeca ciigana cia guthie kuri araji. Tuguthie ku? Mukawa wina haria Kamiti Road. Ni tuikuruke twathie reception. Reception ikiiganire nginya mbeca ikiri ha cia kuria. Na twekera na ngari na twathie. Riu hiki ugukite gwiko secret riu ugeire nginya guest. Twathie kura na twaina. Jithuo twaina. Na kwa hura no nginya mbica cia maana muno o uguo. Ngai akibangire mubango wake. Muthenya wako wo hiki no nginya gukagia na ageni kama akoma umite ku no nginya gwakorwo na andu maka witness ugiko hiki. Makiingihire na twakinya andu hakuwe 30 riu. Uguo no gitwikire hiki furu. Kira gitari hono waciari. No uyu hiki ugitwikire furu. Wathire uguo. Hwaini gwikinya ri. Mbica cia huranitwo na thimu ri nicio twatumeire andu a mucii. Mundu ukoragwo na gathimu kena WhatsApp tukimatumira na tukihoria thimu thiko 3 uti mundu ungitu access uti honeymoon turathire kiti twi nyumba mbeca cia guthie honeymoon ciiko ciiko bia na tuhorerete haha no wega wa Ngai ni ati ndehingicaga thiko icio tatu twaikarire tukirite haria ni twahotire kwaria muno ni na mutimia wakwa ni twaririe muno na tukirikanira maundu matuma nginya umuthi utuhote guturania thiko icio twaikarire hau ni twaririe maundu maingi muno tuhoretie thimu icio gutari mundu uratwona na nie kumane na hau ngiamua ndikugeria kuyuraga ringi tondu riu ndina uyu wi haha ndingikua ndimutige ningumuhitiria kaba ingi akuite mbere ya ndimuhikitie na uto ni ndamuhikia ndigakua na madira akura nginya umuthi udatura Amen. Ndamwire gucoka cukuru gathomera counseling. Amen. Wow. Ngiajiriria to maundu uguo ngiajia kwandika to maundu online Facebook kandika tundu uguo andu makiajia kuona nga mundu ni araria tundu turamenye kuria turauga andu mandika post ya ngani ndiraigwa ta ndirenda gukua andu magatengera makanjitira taroro uyu ni ati arauga tuona kwandika kaje gucanga namba cia thimu ikoneka ucio ni watengera ni nginya gucurukia andu makiita gicurukitie andu manyuite nginya ndawa tukakua ate kuigwa rwa turathibitari na tuwira wa kurihwo thiangite oro uguo ri ngeciria register organization register foundation ngiona counselors mari 13 merutira turutage wira buri twacemanagia Wednesday every 2 weeks tukakona muthenya umwe open day ndihite nginya mukawa horo na tugathondekerwo tu chambers night o mundu na counselor wake andu moka nginya session 3 agoka Wednesday no ikakinya session icho andu marenda kwiyuraga ni ndirikanaga mwaka wa 2019 ni twasavire andu 79 ngoragwo nginya na failo cia andu mucii andu 79 mundu wendaga gukua akigerera moko-ini maitu na nginya umuthi uguti mundu ukuite agitura muoyo failo icio ngoragwo nacio nginya umuthi gwakwa mucii tareke nguria tiri meshaka how do you feel hindiria wateithia mundu ahota gukorwo ati ni atiga mundu kwenda guthi kwiyuraga ni atiga ukaririti uria we wahanaga how do you help these people to identify themselves memenye riu moke memenye nigetha memenye nioa na macoke matige muturire umenaguo mature kindu kiria njikaga ni ati tondu ni ndaheanire rugano rwakwa muno on media na rukiandikwo nginya ni bloggers makandika ni mwenyewe ngandika andu ngicemania nao they introduce ni mariritaga na kindu aronete na korwo ndaronete completely ndajui ni ndaheaga andu rugano rwakwa ndagika ta icio ithano ngagucamarizira rugano rwakwa nigetha nguonie kuria nyumite mundu cia kwendaga gukua kamba akahorera ngoja kidogo hena mundu ungi wae na maundu manene gukira makwa na ti mukuo riu twaiguanira nawe ati nie nawe ni turaririti ati twina handu tuhana-ine ri ngaguikaria thi ndenda unjire niki kirakugia ni ndajiririo na itari nginya na experience yake ona ndiwe ni ndwi turerana nawe ukaria ukarira nginya wagathira kiongo tugacoka riu tukaiguanira ndukagerie kwiyuraga na ni tugucoka tucemanie ringi ngacoka ngakorwo ni ndatwikire mundu witikitie Ngai muno
uguo niona uteithio uria munene ndirakuhe ni wa gukumenyithania na Ngai na gukwira ati ona ni mwenyewe tiga ni Ngai ndingituraga uguo we ri ni ndirenda gukuonia atiriri no ngoro itai na hinya muingi muno no hena hinya munene uria ututuragia including niyo ni ndonire idea iyo ikiwaka muno tondu let me tell you Catherine andu ana matakorogo metikitie Ngai tondu ni gukira andu makoro metikitie maundu maingi muno meitaga atheists andu acio mangigio ni maundu mento ni makoragwo na haro njuru muno tondu mundu ucio ndakoragwo na kindu akona mwihoko nakio no no le umuthi uyu ungiturwo ni kindu uriragira Ngai kana mundu agakuira mirigo yaku mundu agakuhitiria agakurakaria ukamwira ndagutigira Ngai na mawamutigira Ngai ni weheraga no gathie aria matire kindu matigagira atakire kundu gwa gutwara mathina make riu ni ndari araizire ati andu ni maretikia ni kuri Ngai uturagia andu muoyo na ni kuri Ngai utumire mundu oke a save muturire waku na tiwe ugwitanite niwe wirehire gukorwo ni nderehe kuri wewe ni kuratuma ugie na idea ya ati andu matirikitie nawe ka idea tukau andu matirikitie nawe tondu strange no kure yumire nigetha yuke muturire-ini wakwa ri na tini ngumitite ri there must be a reason ni ndajiririe kuona magegania ma Ngai gucurukagia nginya andu makiita ni ndwarite nginya andu thibitari mari aguruku ngetiere ya mathari mento maita manda na tonya ni maingi muno nginya ndina ngari yakwa nguite mundu ohetwo na mihindo Kiambu ya Kiambu general nginya utuku ngeteirwo mundu ati ukawarie na mundu wi haha areka ngikinya ku ngakora uyu ri kiongo kirugire kiroko-ini uyu na mutingiaria nake kindu nyambe atengere uyu arabatara dawa arabatara mashindano na riu meshekire ni jo no wandikite mafuku na ifuku rimwe ni hari ifuku nyendete muno ritagwo The Battle Within bara iria koragwo ithiini waku ndurera mundu gutiri uramemenya gutiri umioi no turago mirwaga no ni bara urarwa we mwene ituraga erwa go thiini waku na gutiri mundu umionaga kuma na nja ina majesi ina makobora ina marithathi ina no ithiini wao thiini waku riu meshakire ni nyonete ni hari mafuku koragwo wandikite na ni hari ifuku nyendete muno riri ritagwo The Battle Within na orania indi ndageragira kaundu kari karitu muno bara ndirarwa ndi wiki gutari mundu ungi umioi na riria wokire kundora waheire ifuku wanjirie ndirenda uthome ifuku riri na no mundu na depression no athome na ringi ona wathoma page ngima na nduramenya ni ki ora ndugirikana guthomaga ki ndugirikana kirio guthomaga na ni ndona wandikite volume 1 na volume 2 tatwire atiriri mishak ifuku riri wandikire kana niki giatumire wandike ifuku riri kana mafuku maya reke tuge riri muno tondu nirio ria mbere this is a volume 2 right so ifuku riri tondu nirio kiambiriria kia gukorwo wi author how did you come up with this na becidirie ate kwandika ifuku ni kwandika buku about muturire wakwa ri idea yokire de university kinu mwaka wa keri ngiona tondu muthenya umwe no ngakua ri ndirabatara andu makariganirwo ni nie ni kurabatarikana mundu akamenya ndari una muturire wakwa wari atia na ngianjiriria kwandika ni data ipire kindu ta page ta 5 no ka document ka ugagicoka gakiura uraita menya kana ni ndaka delete machine-ini ka ndimenya gwathira ndagakiura uhoro ucio ngitigana guo ndatigana guo ngiikara nginya mwaka wa 2020 again riri ari kindu 2012 ndoka nginya 2020 miaka 10 nathira ndachia gwiciria kwandika ringi no riu this time round ni undu wari maundu mara ndiragereire na riu tayari ni ndahonire na ni nyanjirie kuruta nginya mawira ma gu save miturire ya andu ni ndanjia gutungata kanitha-ini ni ndanjia kuruta mawira maingi ni ndanjiririe kwandika ibuku riu ndi mundu soba na ngiriandika ndina commitment muno chapter ya mbere ikoragwo ya about muturire wakwa no ibuku riu ngiriandika ndari na ruo ruingi muno ndirikanaga muno nginya every key ndahihinya uguo ngiandika rugano ruu rwakwa rwai na ruo muno
Tone ya ndirikanirie maundu maingi muno mangi nginya ona itangiahotire gukwira tungiaikarire thi nawe twarie. No ndari andika ngiona muturire wakwa ndungiyura ibuku igima. Ndungiyura ibuku igima. Na tondu ndirenda kumiongerera matuhuhu ri. Ndirenda yandikwo ikindu kingiteithia mundu ri. Ngimenya ngwandika chapter imwe muturire wakwa. Chapter ingi ta 5-6 ri. Nyandike maundu ru maria mathia na mbere miturire-ini ya andu. Riu ti maria me makwa. Maria mathia na mbere miturire-ini ya andu. Maria andu magi ungihota kurirate na andu. The general issues in mental health. Na tondu mundu umbitwo ari mwandiki. Weto ni ufuataga nginya mitandao-ini ni we nie ndigutua kwandika. Ni nyandikaga nginya post cikaraiha muno. Ni mwandiki. Unginjira ngutaririe kindu na SMS ngukwandikira page 9. Ni ni nyandikaga muno. Nyumbitwo ndi mwandiki. Ni ona ingioya karamu na karatathi nyanjiririe kwandika haha. Ni ngukwandikira buku nene muno. Kiongo yako ni iko kina maundu maingi muno mangiandikwo. Ni kuri andu ko tumbitwo tuhana uguo. Ni kuri andu mako mari aini, ni kuri andu moi kwandika nginya poem. Na ni kuri andu angi tungiheo iratathi wiro wandike kindu haha. Ndungihota. Ndangĩnyita kindu. No tungiandika. No ni ona the university no ndamenyaga. Tondu ona ngicokia ciuria ni ndandikaga kindu gikaraiha muno. Ona ndi high school no ndoi. Gutariria. Ni composition ciakwa ni ciathia nginya ngetira tathi ria keri. Ikiraihire ta kindu rakinya mwisho. Uguru ni ndaugire leke huthire ka idea kau nyandike. Ngiikara thi ngika research ya mental health. Very serious research. Buku yo ni koragwo yandikitwo maundu maingi muno matathomithagio cukuru. Maundu ndatekire ihinda ndatekire mwaka mugima kwandika buku ino. Whole year. Ngika research go confirm maundu guikara thi nginya na counselors kugeria ku verify information ira ndirandika. Ni ndautire wira muingi muno to ndai na wendo muingi muno na buku yo. Na ngimiandika oko gacha gachaini uguo ri yaingira thoko na yanjiriria kugurwo. Wow. Yanjiriria kugurwo ri ngiciria maundu ndiratigiriire. He maundu tana preempt. He maundu itana ndironete maundu macio to tawi no ndandikagira andu agima. No ngiandika na githungu very simple ati no thomwo nginya ni mwana wa high school. No thomeke nginya ni mwana wa high school. Ona mundu mugima thoma thomete no ndari mundu muge muno gigithomo ri. Ni kuhota ku understand kila kirathi. Igacoka ikandikwo wega ndiranogia mundu kugeria ku understand nyata kurerwo. Ndageria ku simplify few. No ndaikara ngiona he maundu ndiratigiriire. Njuga ni ngwandika ingi. Gicoka ogete-ini giakwa. Ukiwandika. Ngianjiriria kwandika buku ya keri. No riu ya keri ngimiandika already ndamenyaga ndirenda kwandika ki. Ndamiandikaga specifically iri ya andu arika riria muturire wakwa wari na ruo. The teenagers. Haria muturire wakwa wari na ruo ati nginya ni ndirageria kwiyuraga ri. Hau tondu niho thina wakwa wari ri. Ndirenda ku address andu acio. Nigetha ndimera niki githia na mbere. Akorwo ni tuthigara tuu ni ngumugwetera ndimwire twikaga mundu atia tondu ndanagerera ho. Akorwo ni tucohi tuu twa ibango ni ngumwira twikaga mundu atia tondu ndanagerera ho. Riu ni ndaikara thi chapter ira ndoire ni chapter 1 ya rugano rwakwa. Ngimiongerera maundu mara ndahotire kuririkana ndiratigiriire. Ngiuka ngimikira buku ya keri. And that is how we found a volume 2. Volume 2. Ngimifine wega. Volume 2. Ndamirifine wega. Ngimikira chapter 1 onekira iharaiha nginya pages. Ni yage arugano wega. Kuria ndirekite mahitia ni ndamirora nda correct. Ndacoka riu kuma hau ri ngamiongerera chapter ingita 7. Wow. Mental health in teenagers. Ndacoka ndarora maundu maria magiaga teenagers. Maundu ma wendo, githomo, hygiene. Tondu yo ni part imwe ya maundu maria mataragio muno. Taru keti ngwire ungikorwo ni unungaga maguru. Ni avoidaga muno nginya gucera kwa mundu. Ndungienda gucera kwenu. Ndungienda nginya gucera. Kana handu hangirutwo iratu. Ndungienda. We maguru maku no makugirie uthie igongona rigwitanitwo handu. Na maybe no destiny connector waku. Na destiny connector waku no korwo uma kuu. No ndungikinya kuo tondu ndungiruta iratu. Oh God. Na maundu macio no magiaga andu anini, the teenagers. Arikia kurealize ni anungaga magego na thina ucio ti wa kununga magego umite oda abati guthondekwo nda no ni auma akamuruke kanua. Arikia kumenya ati maguru make ni manungaga. Arikia kumenya he kaundu athiaga ni ari ka walking style akoragwo nako agerire gu control gakimurema.
tondu tou tugiaga mundu tukamugia nginya tukamutua mundu wa tuhu na haro icio ikoragwo thiini waku na ndungira mundu ungi na nĩ ngwĩciria atiriri Meshak nigetha tuthie turikitie tondu ndona producer witu agitwira ta mathaa maitu mathira nĩ ngũgwĩta o haha twaririe teenagers tondu nĩ kũrĩ depression kana nĩ kũrĩ mental health just ikoragwo ikigia tu teenagers yes nĩ kũrĩ depression na stress management cia kihiko yes na cia teenagers citihanaine you cannot put all of them into one basket teenagers makoma mari andu tofauti na nĩ ndĩretĩkia atĩ ndagwĩta haha nĩ ũgũka nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa teenagers no nginya na nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie ũguo rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ ta rĩu nyonaga rĩmwe nĩ ũtũtangaga mũno tondũ mũndũ akuona Nairobi within 2 hours wĩ Gĩthumo ũrũgamĩte ũkũrĩte mbica ya ibaũ ndĩ Gĩthumo angahe kũndũ kũngĩ ta rĩu ndĩrakuonirie atĩ gwĩtagwo njia mbiri anga na kwanga gwĩtagwo atĩa na nĩ nyonaga ũgĩtwara kibikibi you are a biker right what makes you happy in your kana what makes you tondu no kuroka maundu ona thaa ici ti kuga ati muturire waku tondu no akigereria ona ndwahuthire muturire ona ndwahuthire ni ndageire hinya what motivates you in this life away from your wife and children tondu acio nio makiri basic motivation what else motivates you in life kindu kira kinganagia muno ni ati ni ndahotire ku understand o mundu ni ari uri akoragwo mbitu tau ni hari andu makoragwo mobito mari andu a party mundu cio ngimwite handu hena party ona ndekwenda kumenya ni yao no angioka kuwe kuinuke mundu mukenu muno akaingira na iganira ni kuri mundu uingiraga mibira-ini angioka akore mukiona mubira handu TV-ini uguo muingirana nake ni mwamenyana ona no muhure nginya biacara mukiaria cia mubira ni ndarikirie kwimenya ati thutha wa haro ici ciothe ndaroire ndi nyiki na ngicoka ngicihotana ni ndatuikire murata wakwa murata munene muno the best friend to myself ni ndie hingagira ati ndingiranaga na andu ngoragwo ndi mundu social muno no ona rira ndi nyiki ni ndiguaga runiri macio ni maheni ona ngihingira nyumba ndi nyiki ni ndingigwa ndi runiri ni ndatuikire murata a very good friend to myself na ndona managerera muturire wa depression na akageria kuyuraga aingi ao marikagiriria hau ugatuika murata wa maana muno kuri wewe ati ona rira wi wiki ni kuri tu maundu wikaga no gakorwo wi mundu mukenu muno ni ni ngumbagara na ni nguthie thabari for 4 hours ita ndiraria na mundu but I'm very happy ni tawe na group nene uyuaga ni tawe group ine wigatagati-ini kandu I'm an indoor person I enjoy my own company by the way niona riria ndi gatagati kandu ni njiguaga ta ndi out of place I want to be with myself to ni maririe maundu maingi nginya mangi nduranyita ona ndurenda gukorwo wi thiini I thought it is a problem ndeciragia ni thina but then I came to realize ati no ugie na company ya yourself ukoragwo ri thina I'm very happy actually when I'm company yo ri developaga warikia ku understand ati haro icio uraruaga wi wiki no ra succeed wi wiki yes so ona andu angi mangituika matira kuhe attention ri ndingikugia in fact ndiguthinagia uiguaga you are comfortable na when you are even doing things alone na ona waumira kuri andu ri muri akenu muno tondu kuri andu angi matiumiraga kuri andu mendaga guikara mari iki no ru ithuĩ twarwara na twahona na twathogothanirwo wageria gukua ware mari ugiaga na miturire mithemba iri we wiki ukoragwo we mundu mukenu muno na we andu-ini ukoragwo we mundu mukenu muno no mundu angiaria maundu mangi ma matuhuhu au ni uigua matina gukenia ri ni kumagara ona gukiehera uigue mwina ndukirinde haha uguo ona ugithire ai hapana ugokira ugathie handu ta hari ugaikara we wiki riu ni ndarealize riding motorcycles is part of appreciation ya muturire wakwa ndi nyiki wow nita ku appreciate ati no nyume haha nginya Kisumu town mundu ratwaritie nake no mundu wa petrol station ngimwira njikirira kirangiri haha ucio no wenjaririe nake handu supermarket ingirite ngigura mai ma kunywa ucio no wetwaririe nake the rest you are just enjoying nature ni nguma haha ni thiaga itari wira nyuma naguo ngauma haha ngaikuruka Mombasa ndikurara kuo ngaruga Marindi ndikurara ku in a day ni uthire kilomita 800 900 kilometers we wiki
na ndũngĩmboeka wona maundu matiganĩte wona maundu maingĩ wathie wona iria wakora maundu kĩongo gĩaku gĩtarĩ gĩa ciria wacoka wa appreciate ati ona wĩ kilomita 500 kuma mũciĩ you still feel happy with company the best company tondu wĩ with yourself na nĩ wacokire gũtuĩka mũrata tondu harĩ hĩndĩ watuĩkĩte threat kũrĩ maica maku hĩndĩ ĩyo warĩ suicidal nĩ watuĩkĩte threat kũrĩ mũtũrĩre waku no rĩu nĩ wathire ũkĩmenya gũikarania na weũ na ũkĩhota nginya kwĩrekera no ũkĩyohera hau hakwĩrekera forgiving yourself ĩyo nĩyo yandeithirie tondu rĩrĩa ndarĩkirie kwĩyohera na ngiuga mahĩtia marĩa mothe ndaneka niĩ nĩ nderekeire na ĩkorwo matinanjũraga rĩ nĩkĩ ndĩratinda ngĩrũĩra ngĩyohera so rĩu niĩ ndiguaga guilty niĩ ũmũthĩ ũyũ niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩnjĩra atĩ ndaneka mahĩtia ndekire ũndirikanie macio nĩ maku that's all about the past iyo ciareo wow hau nĩho ndagĩrire thayũ na ngĩhota kwĩikaria na kũhota kwĩikaria nĩ gũtũmaga mũndũ ahote gũikarania na andũ tondũ nĩ ũmenyaga kĩrĩa wendete na kĩrĩa ũtendete na ũngĩona mũndũ kĩrĩa araoba nĩ kĩrĩa ũtendete rĩ you silently walk away very peaceful ũguo rĩu niĩ ona gũkorwo ngĩ-travel nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ mũno Kenya nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ mũno taũni iria nene ciothe Kenya rĩ ingĩtua gũtarwo itathiĩte nĩ nini mũno nĩ thiĩte mũno Kenya na maita maingĩ ngoragwo thiĩte wĩra maita maingĩ ona ti wĩra ndĩ but I love traveling tondu nĩ ndarealize niĩ ndirĩ mũndũ wa kwĩhingĩra nyũmba rĩngĩ ngĩrĩra ona rĩrĩa ndĩna stress tondu mũtũrĩre ti kuga nĩ wahũthire niĩ nĩ njũĩ nĩ nyumĩraga niĩ ndaumĩra you just forget about the problems ulikuwa nazo mũtũrĩre wakwa nĩ wagĩire thayũ I think Meshach you are an inspiration to all of us nĩ watwĩkĩra hinya mũingĩ na o hau mũndũ agathiĩ akĩranaga maũndũ na nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri witũ atĩ maũndũ ti gũthira mathiraga but number one thing you're supposed to do nĩ kwĩyohera maũndũ marĩa mothe waneciria maũndũ marĩa mothe waneka ũkerekera ũkeĩra niĩ ndĩ njeri niĩ ndĩng'ania nĩ nderekera maũndũ macio mothe ndekĩte and I purpose to move on niĩ mwene no ũkamenya we nĩwe mũrata waku na nĩwe ũgũtũra nawe you yourself after that nĩ ũkũhota gũtwarana na andũ rĩu Meshach ibuku rĩrĩ nĩ ndona rĩu wĩna mabuku merĩ mabuku maya wendagia mbia cigana 500 ciringi 500 haha twĩna ibuku mabuku maya nĩ ma mũgeni witũ mũndũ gwĩtwo Meshach Samson nĩ The Battle Within Volume 1 and The Battle Within Volume 2 ma nĩ mabuku tũngĩenda gũthoma na ũngĩmenda Meshach nĩ egũtũhe namba ciake cia thimũ ũngĩenda gũkorwo na ibuku rĩu ũrengere mwana waku athome no igwa maica ma Meshach mathogothanire arĩ o mwana mũnini mũno na gũtirĩ mũndũ wamenyaga koguo mũtũrĩre wake ndwathũka mũgima mũtũrĩre wake wathũkĩte mũnini no Ngai no mwega tondũ wa kũmũhonokia na hau nĩho andũ aingĩ moragĩra atĩ ũgakora nginya ciana nĩ iciũragire nĩ cigũire kĩgeranio cia curia no ti kĩgeranio kũgwĩte nĩ kaũndũ kambĩrĩirie tene mũno koguo ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũgũra ibuku rĩrĩ kindly no wanarĩnĩ na Meshach nĩ agũkũrehera harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ delivery nĩ wĩka delivery cithiaga koragwo ikoragwo gũbatarania no aigua nĩ tũmwĩtaga ankoa mafikifiki ũngĩenda kũreherwo ibuku rĩu ona warĩenda Gĩthumo kana Mombatha na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ egũkũrehera na ũngĩenda ona ibuku rĩrĩ nja wa bũrũri nĩ ũkũrĩona no DHL egũthiĩ aikie na ibuku rĩrĩ nĩ rĩgũgũkinyĩra na nĩ ũgũteithĩka na ũteithia andũ aingĩ kĩhiko gĩaku mũtũrĩre waku you identify yourself wĩmenye ũmenye we wĩyo na mũtũrĩre waku nĩ ũkũhota gũcenjia Meshach ndũkĩhe andũ aya namba ciaku cia thimũ namba ciakwa cia thimũ nĩ 0715 713 212 0715 713 212 ũngĩingĩra Facebook andũ arĩa makoragwo kũ mitandao-inĩ ũrabatara gũ search marĩtwa matatũ manyitanĩte Meshach Samson Maina gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkorwo na rĩtwa ta rĩu Facebook yothe the whole internet gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna combination ici Meshach Samson Maina ũngĩingĩra Google actually Google is the easiest tondũ ndĩna channels TikTok Instagram Twitter everywhere if you search the three names Meshach Samson Maina nĩ ũgũciona na rĩtwa rĩrĩ The Battle Within actually ndacokire ngĩregister gĩtuĩka kambuni The Battle Within Consultancy Services neo nĩyo kambuni ĩrĩa ndutaga nayo wĩra wa
counseling, training, mentorship yama secondary schools na colleges dutaga within that umbrella ya the battle within consultancy services. No ngira Facebook letwa riu rikuo ni ukuri na still you have a foundation, Meshach Samson Foundation. We still work. Maira ni maige aruti airo ane mataraiga na taru rege mundu no ende gwiko counseling, mundu ni acaragia counseling services, mundu no ende guka muonane nake umwike counseling. Ngoragwo na office kula Kasarani, building yetagwo Kasarani Biashara Center. Ungihituka Kasarani police station along the main road, the apartment shiha ukahituka petrol station ya Shell, hena building ida ikoragwo hau yandikitwo Kasarani Biashara Center, nenyitanite na supermarket ya Power Star. Ko Biashara Center third floor nikuo ngoragwo na office kuu nikuo ndutagira wira wa counseling na ungienda kunyona no uke namba cia thimu nicio icio ungiingira internet search reto ni ukuriona ningi ona ungituika fio completely ndunahota kunyita contact ciakwa ri ndu contact Kate Jijo nigo kurehera mundu na kuruta kuri andi mwiroreri wa Kate Jijo official ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithwe ni twaigua maundu maria affectaga ciana. Meshach agire na mathina kuma ari o mwana munini akigeria kwihitha akanywa dawa ona korwo ni gukua angiakuire aciari ake mangiokirire rucini ta kawaida makore mwana wao ni akuire no mangioririo gitumi maybe matiangihotire kuheana tondu mwana oni maramutumite ira mwana oni arathikite ira mwana oni ararite ira koguo matire gitumi ona kimwe. Let us be very observant kwi ciana citu na nigetha tugatukorwo turi arata nigetha no mwana ke drift hanini ni uku understand na nigwitikia ni tugwita Meshach haha ihinda ringi ni tondu akwariria teenagers ni tondu akwariria andu ethi nigetha tumenye haria thina wambagiriria na nindiretikia ati no turikorwo nginya na ihinda ria gukorwo na ciana ciganona na counselor now from the counseling perspective Meshach okay atutaririe moria ciuria iria imagiaga tondu one moikiria kimagia gukira ithwe cia aciari morie ciuria nigetha mahote gutaririo na wewe muciari ukahota ku understand maundu uria mathiaga. Ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithwe. Namba yakwa ndirira cenjia ni 0722 27 87 42 0722 27 87 42. Ungienda kunyita Meshach no ujaririe no gikorwo hiwe na issue ona ya mental health no uke twaranirie nawe no uke wikire mundu hinya tondu no igwa Ngai nyahonokirie Meshach na akihota guthi na mbere no muthi ni atuikite uteithio bururi witu mugima ndanona na twarutithania nake wira tukona tugisave andu maundu magaturituhira ukoya tu thimu Meshach kwena kesi fulani koguo ni mundu toi mundu ngihota kuruta wira wega wa guteithia andu ona aria me beyond makoneka ta matangiteithika. Ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithwe na we ta subscribe ta waigwa video na rita ria mbere ndaguthaitha witikire gu subscribe Kate Jijo official na ni ugukorwo uhete kiheo kia mwanya no kinyerie video ino andu angi na ingi nigetha tuhote guthara society itu tuhote guthara ciana citu ona tuhote guthara ihiko citu iria cirathira na maundu maria marathira ni tondu wa depression na ni tondu wa stress iria tutahotaga ku manage na iria ikoragwo ithiete beyond ona gutari mundu uri wamenya maundu maria kuria mambiririe ni tukwariria uhoro wa Genesis kuria maumire maundu macio maumire nako ungihota kumenya ati uria mokire na ni ndetikia ati Ngai ni egutuma miturire itu igacire na ni tukuhona nigetha tuhote kuruta mawira maitu. Ngatho cia mwanya gutiga moko-ini ma Ngai macio maiyuritwo netha no nawe ni tondu wa gwitikira gu support na gu subscribe Ngai witu kuria utindaga arotuma nawe usurprise ni andu na arotuma onawe usupportwo ni andu unginya hindi ria turicemania video-ini iyo ingi Ngai akurathime na kuonekanire. Shalom shalom nginya hindi iyo ingi.